Nĩ itua rĩrĩa rĩrekereirio nĩ rũhonge rwa gũkinyanĩria ũgitĩri barabara-inĩ rwa NTSA rũrĩa ũmũthĩ rwanĩrĩire gũkanjwo kwa license cia ũruti wa wĩra harĩ kambuni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ cia Super Metro. Kũringana na ndũmĩrĩri ya NTSA, ngari ciothe cia Super Metro itibataire gũkorwo barabara-inĩ kumana na mahĩtia ta atĩ ngari 15 itiĩkĩtwo thũrimi kana inspection, ngari 8 itierũhĩirio license cia gũkorwo barabara-inĩ, gũkũ nacio ngari 5 ikĩruta wĩra itarĩ na certificate cia gwĩkĩrwo ithimi cia thibindi. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkonania atĩ ngari 88 itiraheana ithimi ciacio cia thibindi, ngari 171 itirĩ na rekondi ciacio cia gũthima thibindi, ngari 7 itirĩ na ũira wa kuonania nũ wacigathĩkire ithimi cia thibindi, gũkũ nakuo ngari 109 igĩkuruhanio na gũtwarithio na thibindi ngĩrũku. Super Metro gũtirĩ handũ ĩnyitĩirwo ngari itarĩ na marũa, acio nĩ maheni, na nĩ tũkũria NTSA ĩtikatũmĩre propaganda kũhinga kambuni ciene, ĩtũmĩre facts. Ngari citũ ihingũrĩrwo tũthiĩ na mbere na gwethera ciana citũ gĩa kũrĩa, kana akorwo ti ũguo tũthiĩ gwa thirikari tũkamere matũhe gĩa kũrĩa onao. Tũrĩ aingĩ, tuko wengi na msinyamaze watu. Ikisemekana ni kesho Nairobi simame. Yeah, tunaomba NTSA waliconsider hiyo leo leo. Ona kũrĩ ũguo Sacco ya Super Metro ĩkaregana na ndeto ĩno ĩgĩtwarithia na mbere mĩhang'o yayo ta mũtugo ũmũthĩ. Kaũndũ kau nĩ tũrapinga na njĩra nene mũno, tondũ ũngĩkorwo kwĩ ngari cia Super Metro irarorwo ikoneka itikinyanĩirie mawatho arĩa magĩrĩire rĩ, inyitĩtwo iborithi-inĩ ĩrĩkũ? Kũringana na Kushian Mushiri kuma ngwatanĩro ya ũkui wa ngari cia mũingĩ, itua rĩa NTSA nĩ rĩkuruhanĩte na thũ cia Sacco ĩno wĩra-inĩ wayo rĩu, akiuga hatirĩ ũira mũiganu wa kuonania atĩ Sacco ĩno nĩ ĩkuruhanĩtio na mahĩtia maya. Nĩ tũrarega kaũndũ kau ga kũhingaga makambuni gũtarĩ na ũthuthuria ũthiĩte na mbere nĩ ũndũ wa mahĩtia ma mũndũ kĩũmbe, na tũtikwenda maũndũ ta acio macoke rĩngĩ, na mangĩgeria gũthiĩ na mbere na maũndũ ta acio nĩ tũkũrũgamia ũkui wothe Kenya, na tũtikũrũgamia na kweheria ngari, tũkũirũgamia gatagatĩ ka bara nĩgetha andũ othe matigathiĩ. Na andũ acio mararũa na Super Metro a Sacco ingĩ merwo Super Metro gũthiĩ na mbere na kũrutĩra a Kenya wĩra mwega na gũthiĩ na mbere na gũkorwo tũrĩ the best service, transport service provider, nĩ ũndũ ona abiria nĩ matwendete. Anyitemi ũkui-inĩ wa Super Metro magacakaya ikinya rĩrĩ makiuga ũndũ ũyũ no ũmatige hatĩka-inĩ makĩria ya kũrwo nĩ mawĩra mao. Accident ĩrĩa yahanĩkire thĩinĩ wa Super Metro last week, accident ĩyo ti mũndũ waikirio nja, nĩ mũndũ warũgire ngari-inĩ ĩgĩthiaga, tondũ nĩ ũmwe wa kamagĩra na nĩ etio ciringi 80 nĩ ikanga, aga ciringi 30. Ningĩ Sacco ĩno nĩreganĩte na ũhoro atĩ nĩyakuruhanirio na gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe barabara-inĩ ya Thika Road ica ikuhĩ. Rĩu makiuga atĩ nĩmeyeheranĩtie na mahĩtia maya. Ona thengia ya rũhonge rwa NTSA kũrũgamia ũkui wothe wa Sacco ya Super Metro, Sacco ĩno no ĩthiĩte na mbere na ũtungata wayo gũkũ Nairobi. Rĩu makiuga kũrũgamio kwao gũtirĩ na mĩthingi o yothe. Arina Kameme TV kuma gũkũ kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.